Kiumia thĩinĩ wa Octave ya iciarĩro. Kiumia kĩa mũciĩ mũtheru wa Yesu Maria na Yosefu. Thaburi ya gũcokerwo. Thaburi kĩongo kĩa 128, kamũhari 1-2, 3, 4-5. Icokia rĩhana ta ũũ: gũkena-rĩ, nĩ mũndũ o wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Tũine ta ũũ: gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Mwathani, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Kĩrĩa ũnogeire na moko maku-rĩ, we nĩ ũrĩkĩrĩaga. Gũkena nĩwe ũrĩkenaga, no gũtũũra ũtũũre ona wega. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Mũtumia waku egũikara ta mũthabibũ ũrĩa mũciari mũno, kũu nyũmba yaku thĩinĩ. Ciana ciaku nacio ituĩke ta mĩtamaiyũ ya mũmelano, ĩthiũrũrũkĩirie metha yaku. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake. Onei, nĩ ta ũguo mũndũ arĩrathimagwo, ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani. Mwathani arokũrathima arĩ Sioni, wonage wega wa Jerusalemu matukũ maku mothe ma gũtũũra muoyo. Gũkena-rĩ, nĩ mũndũ wothe mwĩtigĩri Ngai, o ũrĩa ũgeraga njĩra ciake.